Muoroto wa bururi miungurwa kioneki kia mwaka wa 2030 wari bururi gukinyaniria uhandi wa miti na gicunjĩ gĩa 10 harĩ igana gukinyaniria mwaka wa 2022 itanya rĩrĩa rĩrũgamĩire gicunjĩ kĩa 7.2 harĩ igana ona thengia ya mĩhang'o kĩhĩri kwambĩkwo nĩ thirikari na honge cia andũ kĩũmbe harĩ gukinyaniria kioneki gĩkĩ. Nariri mbura ithite na mbere na kuura matuura ngurani bururi-ini ikoretwo ikihemweke mũingĩ kũnyita itemi harĩ mĩhang'o ya uhandi wa mĩtĩ. Ũndũ ũrĩa Esther Waithira kuuma mwena wa section 58 na ikuri irathiro akoretwo akĩruta na njĩra ya kwendia miungurwa ya mĩtĩ na mahũa. Anza na capital ya only 1,000 bob. Juu nilienda nikanunua sachet ya managu. They are 1 kg. Nikaipanda. Sasa after, kutoka kwa hiyo sachet ndio nilianza ku earn pesa. Nilikuwa napata 100 kgs in a day na nilikuwa nauza 1 kg at 30 shillings. So ilikuwa inanipea an amount full of 3000 in a day. So hiyo ndio ilinisaidia kupata capital. Nikaanza kununua mbegu za miti. Waithira na uriori na madhomo mauhugiriru wa tiri na uciarithania wa mimera niyo agronomy. Akoretwo yandikite na wira uyu wa wendia wa miungurwa ya miti thutha wake gwetha wira hatari na umithio. Na a small plot of land, nikaanza kulima managu, nikaona in a week nilikuwa na pata up to 7,000. Nikatafuta half an acre, nikaanza nikaongezea managu, then ilikuwa napata 100 kilos in a day na ilikuwa inanipea pesa, so nikasema it's a good job. Ni wira arauga gukinyaniria nirewa hotete kwandeka mbeu njithi ya ngieri akiuga na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na mbaya agũri ya mĩtĩ na mahũa ĩkoretwo yambatĩrĩte. Kwa siku soko ikiwa mzuri unaweza pata as high as 30,000 kwa siku, na hiyo pesa ndio unatumia kuipangia mwezi yako. With one sale unaweza pangia mwezi yako ujue utakuwa na wafanyikazi kiasi fulani na utarudisha mbegu kiasi gani. Uhandi wa mĩtĩ ni ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ thirikari na ataramu wa arĩa matũrigicĩirie makĩria mũno harĩ kũramata rĩera. Mũtaramu wa marĩa matũrigicĩirie ndagĩtarĩ Kĩnyanjui Koimbũri agĩcaka ya ũkunderu wa uhandi wa mĩtĩ na ũgwati ũrĩa ũrĩ ho. We have trees decreasing either through deforestation or either through desertification, then you expect the water levels to decline and obviously the underground aquifers will have a huge problem. Na rijira ya gukindira mutugo wa uhandi wa miti kuri njiarwa ciũkĩte, ndagĩtarĩ Koimbũri ni ũrĩtie thirikari gũtua uhandi wa miti ta ithomo mathukuru-inĩ. My clarion call to the schools and also to Kenya at large and even the Ministry of Environment is to continue scaling up these efforts of planting trees, especially during this rainy season, and people should be educated on what kind of trees to plant. Iguru ria uthirikari ni thigatitwo kũramata arĩa marĩ na kĩhoto kĩa Waithira gũkũ mbeũ njĩthĩ nao makĩũrio gũthugunda mĩeke ya mawĩra iguru ria gweterera kwandĩkwo mawabici-inĩ. Ngĩribota na Kameme TV kuma mwena wa section 58 na ikuri irathĩro rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.